itondo federa no iguthie na mbere guthie gitwikaga nuthu na ndiramenya ni na njira iriku ona kanitha no ukurira haria Ngai anjirire ona wageria kurugamia gikuo amenya ndamuheire uhoro wa mbarathi igiri ngimwira kwina mbarathi ndune renge ya white na ngikwira iyukite kurehe gikuo na federa ni guthie ki nuthu ni guthie nuthu nugamita haha ngigithaitha Ngai na ngituria maru na ngithaitha Ngai niguo ndiciritie kunjira ni sign ndarikia aguo ndahoete ndaika nyingi laini ikirugame kinjira ono ngihoya ono ngitana ono turie maru uria nduite gwi ikinjira uria nduite no nginya gwike atia riu ni ndagithura muno gukiaria nigetha ndikanerwo ndio mundu uria urathagarira kuri ugwati ndageragia guthaithanira bururi tondu bururi uyu ni urenda mahoya no ngucokera ringi gwi kanitha riu ukire ndumiriri ni cenjirie ni tondu federa no iguthie na mbere guthie gitwikaga nuthu na ndiramenya ni na njira iriku no kwina ndumiriri ingi ya keri ona kanitha no ukurira ni tondu ndirirwo wega muno makire in the book of Daniel chapter 2 verse 21 Daniel chapter 2 verse 21 in English Daniel ithatha turoga atiriri he controls the time and the season he make and unmake he makes and unmakes koguo niwe wambararagia mundu akamutua na nowe cokaga kauga riu nawe ni ngukweheria haria ndirakuigite and that is what will happen. Let me repeat it. He control the times and the season. He make and unmake kings. It is he who give wisdom and understanding. Verse 22. He reveals things that are deep and secret. He knows what is hidden in darkness, and he himself is surrounded by the light. Koguo ndi amenyaga nginya ndume giuka ona gutuika we ni utheri kwindia tekagiria ndume rugame ona akimenyaga ni utheri kwindia tumaga ndo marire na macakae ona akimenyaga ni utheri kwindia kayagirwe giteine giake kia unene agathaithwo agathaithika agakena ria kwi maithori my father unanita Auria kenaga riria muramucokeria ngatho ni wega uria mwikeire noguo gukinyaga a time akarehe the darkness cloud the darkest moment hindi ya keriro na hindi ya maithori no ndacenjagia gutuika Ngai tondu ni agocagirwo ndo-ini uriku ucio tariu agocwo muno bururi we nuthu ndirakwiria wega muno makiria na unyite Jehova urenda kunjika atia unyite haha akieheria nowe twetagirira acokie niguo akieheria mundu nowe tugaga ni arehaga peace tondu ni oigaga ndikumutiga utheri ni ngumwehereria no ndikumutiga utheri ni ngumutigira thayo wakwa bururi-ini wothe riu gutire kindu kingi turenda thayo tondu ni arikitie kweheria turoiga thayo ekweheria ni acokagia thayo ngoro cia andu irabatara thayo tondu bururi wothe ukirite ki na ofendera ndahoya u Ngai uria uthaithikaga niguo mwathani we thaithaga no nguthie na mbere guthaithanira kanitha tondu ni kurabatarana gukira riu kurathie atiriri ekumunya mugumo ni amunyaga ungi na akamunya ungi na akamunya ungi na akiarikia kumunya ni ahandaga na akahanda na akahanda season-ini yake nuo cenjanagia riua akarehe mbura keria mbura akarehe riua bururi urerwo atiriri ni ihinda ria kweheria riu akihandaga riu nie nindigite gucakaya ndi mwena wa kuhanda akihanda ri he sees season as he sees times na ithenya ria kiria giothe kiehera ni hacokaga kingi ona haria hareherire no egucoka ungi riu ndahoya in the position of the realm thiini wa thi ya kiroho agicenjania whatever we call revival akimicenjania revival mean kweheria na gwikira ingi amen niguo the word revival ni revival ndungi mweru eheria wa tene ndera ndego curio nuthu ndera ndekugia bara ndera ndekugia thakame bururi ndukuiyura kieha ni tondu wa Ngai guthura ni tondu wa Ngai kunjita ni tondu wa Ngai kunjagura ni tondu wa
wake nitarogamia ituleu nitikarogame bururi wa Kenya ituria maithori ituria bara ituria bara ituria maithori nitakaba Kenya bururi wa Kenya thayo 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 bururi wa Kenya roiga bururi wa Kenya thayo in the name of Jesus. Kuna igoro. Oh yes Lord. Wathani ndeheria ituria oru. Kai witu ndeheria ituria oru. Ndafuta wera muraika uria ukana. Na barathi ndune. Uria tumaga bururi ucakae. Uria tumaga bururi kugia bara. Uria tumaga bururi kugia njukaniria. Toiga tutikugayukana. Toiga tutikurera. Ndeheria gekuo. Ndeheria oru. Wathani uthaitheke. Daroga makerema ide Watanagia na duma Daroga makerema ide Watanagia duma Daroga makerema ide My Father my God My Father my Jehovah Waterira nega nyitira furori Waterira nega nyitira togoria Waterira nega ragia Wathani ugathikereria Toiga Kenya kugia thayo Deheria ituri othe reiro Toiga kugia thayo Toiga kugia thayo bururi kugia thayo kure thirikari thayo kure opposition thayo nitarekereria thayo in the name of Wathani Ngai wa kigongona ndarereria bururi wa Kenya ndahoera bururi wa Kenya ndahoera bururi wa Kenya ndera ndegucurio nuthu ndera ndekugia bara ndera ndekugia thakame bururi ndukuiyura kieha ndeheria kieha ndeheria bara ndeheria haro ndetia thayo bururi wa Kenya thayo ndetia thayo I declare peace I declare peace I declare unity I declare unity I declare love I declare love bururi ndukugayukana toiga bururi ndukugayukana magogona maduma magogona mago magogona madagodi magogona mashe